Ĩrokĩtĩtwo ndagĩka 10 tu kuma Cedar Mall na tũrĩ direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningĩ nĩ tũhutĩtie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road, na barabara ĩno nĩ ĩgwĩkĩrwo rami nĩ thirikari. Koguo wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno, gũka kuma taũni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kũrĩa ũrĩkoragwo ũkiuma nĩ ndagĩka nini mũno gũkinya project-inĩ ĩno. Nĩ tũratanya gũkorwo na GMC Entertainment Center ta ĩrĩa tũkoragwo nayo Kitengela. Nĩ tũratanya gũkorwo na police post, nĩ tũratanya gũkorwo na kĩwanja gĩa ciana gĩa gũthakĩra, playing ground, na nĩ tũratanya gũkorwo na community ground. Na wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno, maũndũ mamwe ma marĩa tũreka thĩinĩ wa project ĩno, nĩ tũgwaka itangi nĩgetha project ĩno yothe tũka make sure atĩ andũ arĩa mara invest haha rĩ, maĩ nĩ marakorwo makĩ flow. And then ũndũ ũngĩ tũreka, nĩ tũrekĩra bara ici marami, nĩ tũracĩka marami nĩgetha ũkahota ku access project ĩno raithi, ũkahota ku access plot yaku raithi. Na twĩna caretaker thĩinĩ wa project ĩno ũrĩa ũrakorwo kũu 24/7. Maũndũ marĩa ũngĩhota gwĩka thĩinĩ wa project ĩno, no ũhote gwaka nyũmba ici cia holiday homes, no ũhote gwaka mall, no wake apartments. Then ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ mwega mũno wa project ĩno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, tondũ ĩhutĩtie barabara ĩno ya Nanyuki Rumuruti Road, no ũhote gwaka petrol station. Size iria twĩ nacio thĩinĩ wa project ĩno rĩ, twĩna 8 cia 50 by 100, twĩna quarters cia 100 by 100, twĩna no ũgũre ĩ nuthu ĩka, no ũgũre ĩka, no ũgũre ĩka 5. Namba yakwa nĩ +254 722 355 107. Gũkũ Optiven tũkauga atĩ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte, na tũkamũcokeria ngatho mũno, na nĩ tũmũtĩĩte, na nĩ tũrauga atĩ Ngai amũrathime na arathime wĩra wa moko manyu. Thank you so much. God bless you. Inspiring possibility. Hi there. Hatakĩrĩ nganja oro rĩngĩ Ngai kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Kurung'a Igĩrĩ. Haha nĩho tũgĩthiaga na mbere na kwaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kĩario wa Gacanja, na ũrĩa agĩthiĩte na mbere na gũtwĩra makĩria megiĩ ũrĩmi, na makĩria ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo GMO. Nĩ tũĩ nĩ agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ GMO na agĩtũkinyĩria wega nĩkĩ na nĩ kuga atĩa na maũndũ maya mothe, na makĩria harĩ we mũrĩmi. Ndagĩkwĩra we ũngĩkorwo wĩna kĩũria, thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩ kũrĩa kwa kana page-inĩ itũ @MũthingiTV. Tũkĩrĩ kũu twĩ live mwena ũcio, watũikĩria ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro ũcio. Tũgĩcokereria na mũgeni wakwa, nĩ ngũria kĩũria gĩgĩthiĩte na mbere na kũrio nĩ andũ aingĩ: nĩkĩ gĩatũma bũrũri wa Kenya twĩtĩkĩre kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo GMO? Na ndikĩũĩ kana no ũngĩkorwo na mabũrũri mangĩ marĩa manageria mũtaratara ũyũ, no makona atĩ hatakĩrĩ nganja mũtaratara ũyũ nĩ wa marega, na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya tuone ta mũtaratara ũyũ ũgũtwĩtĩkĩra. Yes. Thengiũ mũno. Nĩ wega kũrora ona mabũrũri maya mangĩ ũrĩa ma embrace technology ĩno ya GMO. Ta rĩu gũkũ Africa, hena bũrũri wa South Africa, na nĩguo ngwĩciria ũtongoretie thĩinĩ wa kũ embrace GMO, na mainly nĩ ũhoro wa mbembe. Na ũngĩthikĩrĩria the feedback ĩrĩa ĩkoretwo kuo na promise iria cikoretwo cigĩkĩrwo harĩ GMO, the story is different. Nĩ gũkorwo arĩmi aingĩ nĩ makinyĩte handũ magatiganĩria na ũrĩmi ũcio. Bũrũri wa Burkina Faso, thirikari yetĩkĩririe ũkũria wa BT cotton. Thutha wa mĩaka 7, No na gũkũ bũrũri-inĩ no ĩrakũrio BT cotton? Ĩĩ, BT cotton nĩ tũrakũria, nĩ twamĩtĩkĩririe kuma 2019. Haya, aha. Thutha wa mĩaka 7 thirikari nĩ apologizeirie arĩmi. Atĩa atĩa? Nĩ gũkorwo atĩ wa mbere, promise iria mahetwo ya in terms of production, meragwo ĩgũkorwo ĩrĩ, I think, five or more times production. Thutha wa mĩaka ĩyo magagĩkora ona matirakinyia nuthu ya ũrĩa monaga harĩ conventional cotton. Kerĩ, the quality of the cotton yaumaga, cotton harĩ ũrĩa ĩnjinagwo, yaumaga tũ strand tũnini mũno twa kĩrĩa twa kĩrĩa that cotton. Na Thirikari nĩ ya ũguo ndauga nĩ arĩmi nĩ macokire rĩu kũ revert back to the normal cotton. Bũrũri wa India naguo nĩ wakoretwo na nyamũ ĩtagwo green revolution. Na arĩmi makĩrwo mahande indo icio cia GMO. Na as I said, GMO mbegũ ciũkaga as a package. Package ĩgoka mbegũ, ĩgoka fertilizer na pesticides. Rĩu arĩmi a India makinyire handũ makona nĩ maroya mkopo, toguo rĩu cooperatives ũrĩa mũrĩmi athiaga akoya mbegũ, ũkarengwo wendia, makiona ici cia GMO matirahota gũkinyia nginya productivity ĩrĩa Ĩrĩa marĩ nayo. Marĩ nayo na ĩrĩa meretwo na ĩrĩa moyaga those kĩrĩa on credit, matiahotaga kũrĩa. There are very many instances and it's all over the media ũrĩa arĩmi a India makinyire kwĩita, kũ commit suicide, nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa maikĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũ embrace. Tauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mabũrũri maya mangĩ, we have examples ya kũrĩa GMO ĩtarĩ ya wakiri na mathĩna marĩa arĩmi monete rĩ, why are we in a hurry to adopt it na gũtwara arĩmi aitũ oho? Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũcio wa consumer. Niĩ nawe, ũhoro wa food security ti ũhoro wa productivity alone. Ti atĩ no tũngĩgĩkiuga atĩ tondũ nĩ rakĩrwo nĩ gĩciaraga maita matatũ, which it does not happen, eh? Hypothetically tũngiuga nĩ gĩciare rĩ, food security, there are other issues to address, structural issues. Andũ arĩa mena ng'aragu rĩu, mena ng'aragu nĩ gũkorwo ti gũkorwo atĩ matira produce, that could be one reason, no matirĩ na economic purchasing power ya kũgũra irio. Kwĩ mabũrũri maingĩ mũno ta matongu matakũragia irio cia kũigana, no nĩ mahotaga kwĩgitĩria na kũgũra. Koguo ti atĩ nĩ production gũtarĩ bũrũri-inĩ, production ĩkuo, no nĩ purchasing power nĩyo mũndũ ũcio atarĩ ya kũgũra irio. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtiagĩrĩire kũrora food security only from the lens ya productivity. Nĩ twagĩrĩire kũmĩrora in other lenses, atĩ nĩ twagĩrĩire kũ empower andũ aitũ makorwo na sources of livelihood, andũ marĩonaga mbia, makahota ona rĩrĩa gũtarĩ irio makũhota kũgũra. Harĩ issue of distribution, rĩmwe nĩ ũiguaga kena ngobu, iria nĩ gũitwo rĩraitwo, cabbage iria nginya irarĩo nĩ ng'ombe nginya ikagĩa kĩnyiria gĩa kũrĩa cabbage. The whole issue of distribution of food, and there are also political issues. Ta rĩu kũruta cabbage kuma Nyandarũa rĩ, kũrehe Nairobi rĩ, ũkũhĩtũkĩra kaũntĩ cigana? Kaũntĩ ta 5. Na every county nĩ ĩkũrĩhia cess indo icio ikĩhĩtũka. Koguo ĩgĩgakinya harĩa Nairobi. Ĩgĩgakinya Nairobi gũkorwo ĩrĩ very expensive. Ũrĩmi wa Kenya na labor na other costs ciĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo ũrona nĩ tũ importaga indo raithi kuma Uganda, othe wĩ kuma Uganda igĩkinya gũkũ igakinya raithi gũkĩra ũrĩa Productivity ĩrĩa ĩkuo, yes. Tũkauga atĩrĩrĩ, thirikari tũkehoya ĩteithĩrĩrie mũrĩmi na ĩteithĩrĩrie akenya nĩguo ona maremwo nĩ gũkũria indo, makorwo mena economic power ya economic purchasing power ya kũgũra. Atĩrĩrĩ, he kĩũria ngũria na nĩ ũgũtũgwetĩire hau thutha kidogo. Watwĩra wega atĩ ũndũ ũyũ kana ũkulima ũyũ kana ũrĩmi ũyũ, ti ũndũ ũngĩkorwo wĩ mwega mũno, especially na mwĩrĩ wa mũndũ, especially human beings arĩa maragĩ consume. Angĩkorwo research nĩ yagĩkirwo na yekirwo, watwĩra na mbĩa na mbĩa na ndĩahotire gũtoria, ndiũĩ ũhoro ũcio tũngĩũkua atĩa? Research iria cianekwo rĩu, hatirĩ research ĩrĩa yekwo long term ya kuonania GMO effect ciayo na mũndũ health wise. Na nĩkĩo na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ Nĩ technology ĩtarĩ ya tene mũno, ĩna mĩaka 30. Oh, yes. Ũguo ona generation tũtirĩ tũragĩa generation ĩmwe kũrĩa GMO kuma kĩanjĩrĩria nginya mũico ĩrĩkie, yes. ĩrĩkie, nĩguo tũcoke kũmenya gĩtikuĩra atĩrĩrĩ, GMO nĩcio ciarehe kĩna. No harĩ short term research icio ciĩkĩtwo ta icio ngugaga ciĩkĩtwo nĩ ũndũ wa, I mean, na mbĩa rĩ, kũ assess impact ya health harĩ cio rĩ, nĩ cionanagia atĩ wa mbere, nĩ ciarĩ na inflammation, internal organs nĩ ciakoragwo ciĩna mathĩna, to some extent of malfunctioning, reproductive systems cia mbĩa ici cigakorwo ciĩkĩrĩa. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbĩa nĩ ĩra-affectwo ũguo ĩ twakĩrĩa na tũkĩrĩaga maita kĩrĩa mbembe na mĩthemba yothe. Mĩthemba yothe, kuma mũtungo, kuma ngara, mbembe cia kũhĩhio, mũtu wa ngima. Mũtu wa ngima, wa ũcũrũ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mwĩroreri nĩ egũkorwo akĩihũrĩria hau. Ĩkorwo mbĩa ĩkinyĩtio hau, ĩ we ndikĩũĩ, we hau nĩwe ũkwĩihũrĩria. Na o tũgĩthiaga, he maũndũ marĩa makoretwo makĩario, na nĩ ngũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo misinformation, he maũndũ andũ merĩtwo, no kũringana nawe harĩa ũrũgamĩire ũkona andũ aya matirerwo ma. Ta tũhe some of the examples ĩrĩa ona to mũhaka ĩkorwo, ona ĩkorwo nĩ kĩndũ ta ũrĩmi wa BT cotton, he maũndũ marĩa makoretwo makĩrwo, no we harĩa ũrũgamĩire ũkona aca, andũ aya haha nĩ maratũhe kĩndũ gĩgwĩtwo misinformation. Wa mbere, gũtuĩkaga atĩ GMO nĩ gũkũra na ihenya na nĩ gũkũhe indo cia Maciaro. Maciaro maingĩ, na ndakorwo ndauga atĩ that is part of misinformation, tondũ kũrĩa GMO cikũrĩtio, gũtirĩ kũndũ kũrĩa kuonekana GMO ĩkũrĩte ĩgakĩria the other conventional methods. Na acoka ndauga atĩ gũtirĩ gene ĩthondeketwo ya kũ increase yields. Increase ya yields yũkaga kũringana na ũrĩa mũmera ũrarorwo na kĩrĩa ũrahe mũmera. Kĩu nĩkĩo kĩ increase. Koguo rĩu nĩ tũraria ũhoro wa maĩ. Tũraria ũhoro wa tĩri maĩ, mwega, tĩri mwega, fertilizer. Fertilizer, rĩera rĩega. Coke tuge atĩ harĩ misinformation ĩngĩ ĩheanagwo atĩ GMO nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ solution ya mathĩna mothe ma ngirigaca. Hau mũno. Ndauga atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta rĩu BT cotton rĩ, ĩthondeketwo ĩpambane na kĩgunyũ gĩtagwo maize stalk borer. Maize stalk borer. Ĩĩ. BT cotton ĩthondekeirwo kĩndũ gĩtagwo cotton borer. Nĩ ka pest kamwe, gathĩna kamwe harĩ mũmera ũmwe, no mathĩna maya mangĩ mothe rĩ, matinatuĩka addressed na GMO. Koguo GMO nayo yoka rĩ, ũrĩkoragwo ũkĩ address only one ũndũ ũmwe. Na mbembe na cotton na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ nĩ tũĩ ndĩkoragwo na kĩrĩa kĩmwe. So kuga atĩ rĩu GMO cioka nĩ igũteithia, nĩ igũkorwo irĩ silver bullet, atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ solution number one, ngeciria ĩyo nayo nĩ another point of misinformation. Ũndũ ũrĩa ũngĩ maugaga nĩ atĩ they are safe, safe to human health. Nĩ twakorwo twarĩrĩria ũguo ũhoro wa health. Irio ici waruta gene harĩ kĩndũ kĩmwe, bacteria wekĩra harĩ mũmera rĩ, against the natural way, tondũ ũrĩa ngugĩte, Ngai ombĩte mĩmera ĩciarithanio na mĩmera na nyamũ iciarithanio na mĩmera. Haha waruta bacteria na Wamĩrehe. nyamũ amĩrehe kũrĩ mbembe. Mbembe ĩno rĩ, ciathiĩ gũtukania, tondũ ndĩrakũra ĩrĩ iki thĩinĩ wa ecosystem rĩ, ciatukana na other plants, kana nĩ cia mbembe kana ti cia mbembe, nĩ gũkoragwo na indo ciĩtagwo mutations. Mutation. Yes. And they are very unpredictable. Gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ thĩinĩ wa environment ũrĩa Ũkorwo GMO gwakahana. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ maugaga atĩ ta rĩu ĩyo ya stalk borer, wekĩra ndũkabatara kũhũra ndawa ĩngĩ ya kĩgunyũ, no nĩ tuonete atĩrĩrĩ, ta South Africa na India, nĩ hakoretwo na emergence of ciĩtagwo super pest. Super pest, stalk borer ĩkagĩa na resistance, ĩ tondũ ĩrakĩrĩa o kĩrĩa o hĩndĩ o hĩndĩ, onayo mwĩrĩ wao ũgũtuĩka resistant. Resistant nĩguo. Mũkageria ndawa ingĩ karema gwĩka atĩa. So there are also potential maũndũ mangĩ mangĩ tũtoĩ marĩa makahanĩka thutha ũcio Thutha ũcio. kũgĩa na Resistant pests. Rĩu ona kĩrĩa twathondekaga gĩgĩthiĩ kĩhũre pest icio, tuone gĩtirateithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũhoro ũyũ wa ũkombo. GM ciatũtua ngombo, tondũ kambuni iria irathondeka mbegũ ici rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo patents, na nĩ harĩ nyamũ ciĩtagwo royalty fees. Na nĩ waigua ndũkũhanda rĩu ũcoke atĩ ũkahanda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Koguo tũrĩkoragwo tũrĩ ngombo, atĩ hĩndĩ ciothe tũrĩthiaga kũgũra mbegũ, na mbegũ ĩno ndĩroka ĩrĩ mbegũ iki, ĩroka ĩrĩ package na fertilizer na herbicide. Na herbicide mũno ĩtwaranaga nacio ĩtagwo glyphosate, atĩ glyphosate ĩno ĩkũhũra mbembe yũrageria kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, mũmera ũrĩa ũngĩ wothe ũkoragwo, ũgatigara o mbembe ĩno ya GM. Eh? Yes. Na ndawa ĩno nĩ ona kambuni ici ciatatwarwo igoti-inĩ, nĩ yanonekana it's carcinogenic. Andũ marwarĩte cancer magathitanga kambuni ĩrĩa ĩrathondeka Roundup na magakarĩhwo, nĩ gũkorwo atĩ it's carcinogenic. Rĩu maũndũ maya mothe twakĩrehe rĩ, twetigĩra kũ ithuĩ arĩmi na consumer? Haya, he nĩ ndereti nene ĩno, na nĩ ndereti thiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkĩmĩaria, tũkamĩaragia ũguo, na we ũtekũĩ ũgakorwo ũkĩmenya kaũndũ. Kengũrie kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ ũhoro wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maĩ nĩ makoretwo, kana bũrũri wa Kenya gwa kahinda rĩu nĩ gũkoretwo gũkĩonekana ta gũkura, na ĩrariboyo nĩ kĩndũ gĩtwo climate change. Bũrũri wa Kenya nĩ tũgĩte na njĩra njega ya kũmenya ũrĩa tũngĩnyitia maĩ hĩndĩ ĩrĩa kwaura? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũtanyitĩrĩirwo mũno, tondũ ũngĩrora arĩmi aingĩ nĩ arĩa twetagĩrĩra kure nĩguo tũhande. Tũhande, yes. Ta rĩu twetereire short rains nĩguo ciũke, andũ maingĩre andũ mũgũnda. Maingĩre mũgũnda. Nĩ thaa ici nĩ gũthondeka marathondeka ũguo, rĩu metereire kũhanda. No ũrĩa gũcokete gũkahana nĩ ũndũ wa climate change rĩ, mbura nĩ ĩtuĩkĩte very unpredictable. Very true. Na nĩkĩo tũrahoya thirikari ya invest na maũndũ ma kũ harvest maĩ. It's only in Africa nĩ kũrĩa kuraga, mbura yarĩkia kura, tũkahũra ndigiri na bucket gũthiĩ rũĩ kũgĩra maĩ. Yeah? Na no hĩndĩ kwaura. Nĩ kwagĩrĩire kũgĩa na mikakati at household level, at ward level, at county level. Maĩ maya mothe, ta rĩu nguma ũngĩthiĩ ta rĩu kuma Mombatha nginya Nairobi rĩ, ũngĩtara bridge iria ciĩho, eh? Ta rĩu itirĩ na maĩ thaa ici, no nĩ kuonania cithondeketwo nĩ gũkorwo nĩ hahĩtũkagĩra maĩ. Eh? Na ti maĩ manini. Na ti maĩ manini. Very true. No maĩ maya mothe rĩ, mathiaga Indian Ocean. It's high time we invested in infrastructure ya maĩ ma kũrĩma. Hĩndĩ ya El Nino gũtirĩ kũndũ ona Turukana na Marsabit na kũrĩa kũngĩ, kũrĩa guothe gũkoragwo na ng'aragu, hĩndĩ ya El Nino Gũtirĩ. nĩkuo kũgethagwo na irio iria nyingĩ gũkĩra kũrĩa gũkũragio. Oh yes. Kaĩ tũtangĩgĩcokanĩrĩria tuge Maĩ atĩrĩrĩ, maya. investment ya handũ ha gũtwara kwa GMO rĩ, twambe tũteithie arĩmi aitũ na infrastructure ya water for irrigation. Aha. Na hĩndĩ ĩrĩa tũhutie ũhoro wa maĩ, tũtiagaga kũhutia ũhoro wĩgiĩ tĩri. Tĩri ũyũ gwa kahinda ũngĩthiĩ na mbere na kũhandwo mbegũ ici cia GMO, result kana maumĩrĩra megũkorwo marĩ marĩkũ kũrĩ tĩri? Ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ GMO encourageaga monoculture. Wahandwo mbembe, ũkahanda mbembe ĩka 50 kana ĩka 5, kana mũgũnda waku onakorwo ũrĩ na ĩka 1. Na nĩ tuonete thĩ gũcenjetie mũno, tondũ tene tiguo kwahana. Tene andũ nĩ makũragia indo itiganĩte, no rĩu ũrakora andũ aingĩ marakũria mbembe na mboco. Ũguo tu. Mbembe na mboco. Nĩ nĩguo. Na tene niĩ ngĩkũra nĩ ndirikanaga maitũ nĩ athiaga na hau agoka na nyeni ukaigua ciĩtagwo mũhika, ingĩ kĩ terere, eh? Nĩ kwarĩ na variety. Gũtiagaga ikwa, gũtiagaga ndũma, gũtiagaga mboga. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩte ũthirĩte, na ũhoro ũyũ wa monoculture nĩguo ũrarehe kĩrĩa ũhoro wa kũnina rotuba thĩinĩ wa tĩri, tondũ you are only mining using one crop. Wa intercrop harĩ Ũmũthĩ ũkahanda mbembe, kĩmera kĩu kĩngĩ ũkahanda mboco, kĩmera kĩu kĩngĩ. Koguo rĩ, tĩri ũcio nĩ ũrĩikaraga ũgĩcangamũkaga, eh? Tondũ harĩ indo cirĩ nĩ fixaga nitrogen. Ũhoro wa gũtũmĩra thumu nĩ ũndũ wa gũ-create harĩ riboti yandĩkĩtwo nĩ Tegemeo Institute mwaka wa 2009 na yekĩtwo ĩka-analyze tĩri wa Kenya, all parts of the country, na yonanĩtie tĩri wa Kenya was acidic everywhere. Kuu nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ tĩri wa Kenya warĩ mũthũku, ndũngĩhota kũrũgamĩrĩra ũkũria wa indo nyingĩ. Na nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ ũhoro wa gũtũmĩra fertilizer, nĩ ũhoro wa gũkũria kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ciothe, na nĩ ũhoro wa kwaga gwĩkĩra. Ngai ombĩte tĩri ũheo irio nĩguo ũhote kũhe mũmera irio. No rĩu ithuĩ twendaga kũhe mũmera direct, tũrũgĩrĩre stage ĩyo yake. Nĩkĩo tũrarehe fertilizer. Fertilizer nĩguo ĩthiĩ ĩabsorbĩtwo nĩ mũmera. Tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, it's a whole ecosystem thĩinĩ wa tĩri, atĩ nĩ kũrĩ igunyũ, nĩ kũrĩ bacteria, nĩ kũrĩ virus, na ciothe gũtirĩ ĩtarutaga wĩra wayo. Twagĩrĩire kũmenyerera tĩri nĩguo ũkorwo na organic matter, ũkorwo na rotuba, rotuba ĩyo ĩhe mĩmera irio. Hey, gũkũ oro rĩngĩ nĩ kwa Mũthingi TV, tabarĩra nĩ gũkĩrung'a igĩrĩ, ndĩrakĩrwo thaa 3 yatigia oro ndagĩka 2. Na we ũkĩrĩ hau wĩ ta mũrĩmi, nĩ wega tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria nawe nĩguo ũgathiĩ na mbere na kũhĩgĩrĩra maũndũ maya, ũgathiĩ na mbere na kũgĩa ũmenyo nĩguo ũkamenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmi wa GMO ũragwetirwo rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩguo andũ aingĩ marokire kwĩyũria, ĩ GMO nĩ kuga atĩa? Na wakĩigua atĩ bũrũri wa Kenya maingĩ irio citũ tũraga kũndũ gũgwĩtwo UK, no rĩu ũrĩmi wa GMO ũguo gĩũkĩte nĩ kuonania atĩ nĩ twanyitana kana ũrĩmi ũcio ũgũkorwo ũrĩ makĩria na bũrũri wa America. Na nĩguo tũgũkorwo tũkĩũria ciũria nyingĩ, na harĩ we wĩ ta mũrĩmi, maũndũ marĩa ũgũkona ũgũkorwo ũkĩona nĩ marĩkũ, na kĩndũ gĩgwĩtwo advantage kana disadvantage. Gũkĩragwo gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩtarĩ ũru wakĩo. Na rĩu nĩ ngũria mũgeni wakwa akorwo akĩarĩria mũrĩmi, na tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ kana notion nyingĩ ikoretwo ikĩario, na ningĩ nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩendekithia kĩndũ gĩgwĩtwo biosafety law ikorwo ikĩrorwo werũ hamwe na maũndũ macio. No tutanakinya hau, nĩ ngwenda warĩrie mũrĩmi, na makĩria mũrĩmi ũrĩa we oĩ atĩ ũrĩmi harĩ we nĩ nĩkĩo, in fact ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya. It's the backbone of this country. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria kana tũkũhutia ũrĩmi, nĩ tũrahutia andũ aingĩ mũno. Ndiũĩ kana he riboti irarekereirio atĩ ngwĩciria arĩmi aingĩ matinetĩkĩra na ndũmĩrĩri ya president ĩgiĩ GMO. A very big percentage ya arĩmi marakiugaga matinagĩtĩkĩrania na kĩrĩa. No mbere ũguo, ngwenda warĩrie mũrĩmi wĩ harĩa ũguo mũciĩ na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩmwĩra concerning kana ũhoro-inĩ wĩgiĩ GMO. Ũrĩa ringiuga nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa GMO, o ta ũguo ndauga, nĩ tekinoronjĩ ĩtaikarĩte mũno, tekinoronjĩ tũtarĩ tũrĩa ĩna yonanĩtie maũndũ maingĩ on the negative side. Na no njũrie mũrĩmi akorwo atĩke kĩrĩa twĩtaga precautionary principle. Ũngĩrwo harĩa hena irima rĩ, rĩhumbĩre na macoya rĩ, tũthiaga ũtobokete. Precautionary principle nĩ kuga atĩrĩrĩ, until it's proven it's safe, until it is proven that the promises ici ciraheanwo nĩ ciĩkĩte atĩrĩ, until it has been proved in other parts of the world that it works. Tondũ rĩu maũndũ marĩa meho nĩ atĩ ĩno nĩ technology gũtarĩ handũ ĩrĩ ya work, no nĩ hakagwo maguta mũno, ĩkerwo ũrĩa ĩrĩ njega, ũrĩa ĩ safe, ũrĩa no ũngĩ scratch a little bit, gũthiĩ kũria na gwetha ũma wa ũhoro ũcio. Makĩria rĩmwe handũ ha kũingĩrĩria tekinoronjĩ ta ĩna maũndũ ma potentially harmful, nĩ wega ku adopt agroecology. Agroecology nĩ ĩrĩa ũgũtungata tĩri nĩguo tĩri ũhe mũmera irio, ũhoro wa gũtũmĩra ndawa iria itarĩ toxic, ti ũhoro wa gũtũmĩra atĩ glyphosate ĩroraga kĩrĩa mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩgatiga mũmera ũmwe, ũhoro wa kũrĩma na technology ici ingĩ, tondũ ti kuga atĩ nĩ kũrĩma kĩmerera tu, atĩ o harĩa twarĩ Tene. Tene. Aca, he technology nyingĩ mũno ciĩkuo cigĩrutaga wĩra na cianonania nginya kũ increase maciaro macio. GMO ndĩonanĩtie. Reke tu adopt technologies iria ci responsible na iria technologies ci provĩte kũ work. Rĩu rĩ, he kĩũria. Andũ maroria na ngwenda ũrore kamera ĩno ũtwĩre what next. Nĩ kĩũria andũ maroria, what next wakinya nĩ hau? What next nĩ atĩ nĩ tũrehoya thirikari wa mbere reside ũhoro ũyũ wa kũ ban ĩno, hakorwo na consultative process ya kũ make sure atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo before lifting the ban nĩ mekĩtwo, kũmenyerera atĩ mũrĩmi ũtarenda gũkũria GMO nĩ amenyereirwo, na kũmenyerera atĩ consumer ũtakwenda gũthiĩ kũrĩa GMO, hena mechanism ya kũ label indo iria cirĩ cia GMO, hena mechanism ya kũ monitor, na hena mechanism ya traceability, atĩ ũrĩa wakũria GMO product yake nĩ ĩrĩkaga nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩtirĩcĩka, nĩguo at the end of the day mũndũ ena freedom of choice, choice ya kũrĩa GMO na kwaga kũrĩa GMO. Na mikakati ĩno yothe ĩngĩkwo nĩ National Biosafety Authority, na tũrie atĩ hakorwo hena transparency, consultative, na ũhoro ũyũ tũkinye kahora o ta ũrĩa wagĩrĩire gũkinywo kahora. Aya, no wakorwo ũkĩiguĩra ũhoro ũyũ wothe na njĩra ĩithiranĩte. Nĩwe nĩ wakorwo ũkĩiguĩra atĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na maũndũ megiĩ ũrĩmi ũyũ wothe wa GMO. Ĩno nĩ ndereti tũtangĩnina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya hau no kũhutia twahutia, tũngĩkorwo tuma na mathaa makĩria nĩ tũngĩathiĩ na mbere na kwarĩrĩria, na makĩria tũthiĩ na mbere na kwenjera kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ wa GMO na maũndũ maingĩ mũno marĩa itoĩ kana no tũkĩrĩkie kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcokerie ngatho mũno mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio, na no nyende oho ũkĩre mũthikĩrĩria, mũndũ ũngĩenda gũkũnyitia nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya, mũrĩmi ũngĩenda gũkũnyitia, mũrĩmi ũngĩenda kũigua ũtaro waku makĩria ona nja ya studio, ũrĩa angĩkũnyitia, na ngwĩciria kumania na hau nĩ tũgũkorwo tũthiĩte wega o kũrĩkĩrĩria. Yes. Thank you mũno. Torĩa ngugĩte, ndutaga wĩra na Kenya Organic Agriculture Network. Nĩ mtandao, nĩ network, na nĩ tũrĩ members thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, in 42 counties, na kũringana na harĩa mũndũ angĩkorwo, no tũkũnyitithania na memba arĩa ũngĩhota gũkũerethera makĩria. Na harĩ o hau, ona niĩ no mũnyite, tũkoragwo na headquarters haha Nairobi, harĩa CPA Center, first floor. Yeah. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo kana andũ arĩa othe twakorwo tũkĩrũmanĩrĩra nao kũrĩa mwena wa Facebook. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwindiga Ann, mũndũ ũgwĩtwo TSK Sami Samuel, mũrĩingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Jose K Comedian, mũgĩkiuga atĩ ndereti ĩno ndĩngĩthirĩra hau. Ona niĩ noguo nguga atĩ ndereti ĩno ndĩngĩthirĩra hau, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwethana na atarani taya magĩthiĩ na mbere na gũtũhe maũndũ maingĩ megiĩ ũkũria ũyũ wa GMO. Ririkana rĩrĩa tũka haha tũkoragwo tũkĩrunga nĩguo tũgũkinyĩre we wĩta Wanjikũ, na koguo nawe Mr. Kiarie, thank you mũno nĩ gũkĩoya kahinda gaku na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ studio gũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Asante sana, thank you mũno, ndakena mũno, asante. Ngai wa muoyo amũrathime. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tũkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Mũthenya wa rũciũ tũcemanie metha-inĩ ya mohoro ngĩthiĩ na mbere na gũgũtarĩria maũndũ maya nginyanagia mũthenya wa Monday tabarĩra-inĩ ya kũrung'a igĩrĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria tũkĩmenye ndereti ĩno ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Ngacokeria ngatho ndiriganagĩrwo bamĩrĩ yothe ya KM Lookup Media nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha, na tũkamacokeria ngatho nĩ gũtũhe kamweke gaka tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na inyuĩ. Kuma andũ arĩa othe makorwo makĩnyitĩra program ĩno, director mũndũ ũgwĩtwo DJ Namsha, mũndũ ũgwĩtwo T Litaka ũrĩa ũkiuma graphics-inĩ, na wa super producer mũndũ ũgwĩtwo Crispin Njogu, asanteni sana. Nginyanagia mũthenya wa rũciũ, mũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai wa muoyo amũrathime.